Ritana riri rikitio ni aciari na arutani a thukuru wa muthingi wa Itherero hindi ya kwamukira uteithio wa nguo cia thukuru kuri ciana cia thukuru uyu kuma kuri gikundi kimwe gitari gia githirikari. Mundu magarire Ngai akimurathima andu maririkane na mucii tondu wega uma na mucii no moke tunyitane tuithuothe na tuote guteithia ciana ici. Uteithio uyu ugunite arutwo aya na njira nene kuona aingi maumite micii itehotete kibeca na banene yao ari ethari ngui cia kinduriri. No twaririe ciana citu iria ciumagarite cia itura riri merute na zedi tondu ni tuona mufano mwega muno areretwo na thina guku na ni aririkana thina ucio ni acoka uguo na wale mateithikite no tukene muno mangicoka. Wamerarukiwa na nguo, watoto wengine hata hawapati lishe ya kutosha, aweze kusaidia hawa wanafunzi. Amesaidia sana, hatuamini, amepatia hawa wanafunzi nguo zaidi ya nguo 100 na ninaamini sasa watakuwa sawa sawa. Arutwo aya makoretwo magumeirwo ni mathina Kiodorita kuona ona imwe cia irathi iria marathomera ciakitwo na mabati maria riu marikitie guthukanga magikihoya kuri thirikari kumakwatha na kumakira irathi njega. Riu tukuhoya thirikari ya county na manyitane nginya na mujumbe witu mone undu mangika niguo tuteithiririe ciana ici. Ciana ici ni cio rucio rwitu na tungia kunyitirira ciana ici tha ici ndio cikanyitiriro nia. Thukuru uyu wahokire kuma kuri thukuru wa muthingi wa Esharirie o mwena uyu na ukoretwo ukiamukira namba nene ya arutwo kuma matura maria marigiceirie. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.